Kanitha-inĩ wa Friends International barabara-inĩ ya Ngong'u kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kuo family arata na andĩki a mohoro mekũgomanĩte kugĩra ũhoro njamba ya wandĩki wa mohoro na mũtumia wa mbere kũmemerekia mohoro gũkũ bũrũri-inĩ Kasavuli. Mwaria thutha wa mwaria othe makiririkana Kasavuli ta mũndũ mwĩnyihia na murutani munene ũrĩa ũthomithĩtie andĩki a mohoro kĩheri na makarũmĩrĩra makinya make. Family yake mũcakaĩte ta kĩheo kuma matu-inĩ makiuga nĩ morirwo nĩ gĩtugĩ kĩrũmu kĩrĩa kĩranyitĩrĩire mũciĩ wao na njĩra nene. Catherine was my best daughter. Huyu mwingine yuko tu ni mzuri. Anakaa Ulaya ananileteanga pesa, but Catherine was the best. She took care of me, she educated me, she made me laugh, she played with the neighborhood kids and they used to say you have the coolest mom out there. She would come and play shake with us. Gĩkundi kĩa andĩki a mohoro a rĩu na matukũ ma nahau kabere nĩ megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ gũcakaya na kugĩra ũhoro gĩtugĩ na kĩonereria kĩa ũmemerekia bũrũri-inĩ. Kasavuli agathĩrĩirio nĩ riri ũrĩa ahumbaga ũmemerekia wa mohoro na kũmakinyĩria mũingĩ na njĩra thuranĩre na ya kwĩrirĩrio. On behalf of the Royal Media Services, where she also worked, and on behalf of my MD, Wachira Waruru, who was not able to be with us today, we celebrate Catherine. We celebrate her role at the Royal Media Services, where she walked in right in the middle of a transformative process that saw the growth of Citizen TV. Here lies a great woman. It's important for all of us to ask ourselves the fine question: how will your journey end? Can we make an impact where we are? Guys, it's never too late to do that now. For me, Kasav was ever fresh. Atongoria a kĩũteti matongoretio nĩ Minister wa mathako Babu na Mwamba matinatigwo na thutha kugĩra ũhoro Kasavuli makĩmũririkana nĩ kwamba mũthingi mũrũmu wa ũmemerekia na gũtuĩka kĩonereria kũrĩ magana ma andĩki a mohoro na gũcangararithia njata ya bũrũri wa Kenya. Catherine was many things to many people, but one thing unmistakable. Catherine always had a smile, an amiable lady, a person who loved people and loved life. A great lady by any measure, incredible soul, amazing professional. Kasavuli ũrĩa ũrakuire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 60 thutha wa ndwari ya ihinda iraya mũrimũ wa kansa agathikwo mũthenya wa Jumamothi itũũra-inĩ rĩa Zululu, Maragori, kaunti-inĩ ya Vihiga. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.